Page ito ya Facebook nireke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau, tiga woni waku hau kana utige kiurie giaku na ugaikara ukiroraga page icio nigetha hindira tureka sometimes live hinde twena live on Facebook ukageria nigetha ukamenya maundu maria turaririirie wakora na kiuria na ni urahitukirwo ni tabarira ukahota guthie na mbere na kumiona hau thiini wa page citu cia Facebook. Tugithie na mbere na ndereti twa muthenya wa muthi twenda kumenya atiriri environment iratu affect atia koguo reke tuthie na mbere na ndereti njuke hariwe Mr Charles Gitonga tondu maita maria maingi tuiguaga andu meciragia ati ndate mamutiri na ithe dia handa waru koguo ithe dia hona ndahota atia koguo tutaririe nigetha mundu agie na utauku ucio ri ni njira iriku ithue turahuthira guthukia environment nayo environment in return igathukia miturire itu kana ika affect miturire itu. Ni thengio muno ngiaria oria wakiria kugwite nature is very unforgiving ati ungithukia environment onayo ni gukupunish. Tariu kwi maundu maingi muno twikaga tariu riria utemete muti ungirora Murang'a tene tutiaiguaga uhoro wa matuika na riu tutemete miti tugiaka kana tukirima na kuo riria kwaura mai macio ri tondu hatire kindu gia kunyita tiri ri gugatuka na nituiguaga ni twate andu ona urimi uria tureka ni turarima na dawa iria turahuthira kuhuhiriria tugathukia maria maturigiceirie na twahuthira dawa icio ri ona irio iria twatuma okorwo ni thoko cia nja igathi karegwo igatuika ici ri no ithukirio tondu ciahuthirwo ni andu ri ningi ni kurehe mirimu ni murona ta uria riu ringi macukuru ni muraigua ciana ni irarwara na gwathuthurio gugituika ati ringi ni irio ciena thumu aflatoxin ona ni ukuona kundu irio iria ciakuraga daici citirakura tariu he itunda rietagwo plums kana ringi rietagwo pears gwiciria tugikura manyamu macio maumaga manyamu matungu muno no tariu ngirora ka pears karia karauma ni kanyamu kena tuthundo na ni tunini na tugathie tukongerera bei uguo o uria ithu turathukia environment na environment noguo tupanishaga tariu ni kwina ng'aragu na ng'aragu ino yumanite na ni twathire tugitema mititu tukianjia kurima tuoe hingo iyo turarima kuu ri tondu he faida ya naihenya faida ya naihenya twarima ri tukona ri tukariganirwo ni uhoro wa rucio rwakinya tugakorwo muti uria wanyitaga mai niguo maikurukie njui-ini ni mathirire mai macio ni mathirire uguo rui rukoma na kuria andu aria mena kuria kianda makaga gia kuria kundu kuria turoi ati gutire kwahutwo counties ta Nyeri Meru ni muraiguaga onao magiclassify ta semi arid ati ni andu mahutite na ni marenda uteithio wa irio uguo ni maundu maingi muno mekikaga ona irima-ini ni ukarora ukona kirima kiari na barafu gutire na barafu warora tha ici imera ndungimenya ni rikukaga heho ni rikwaraga uguo na we mukurima ndungimenya ni ri ukuhanda riria tugethaga urakora niguo kuraura mbembe igathukira migunda kana ona waru igeka atia igathukira kuu mugunda uguo riria twathukia environment ringi ni tugunikaga na ihenya iyo na riria turakienja thi tukietha indo cia dhahabu kana indo cia goro ni tukugunika ona riria turenja kware ni tukugunika hingo iyo tugiaka miako itu ona riria turakabara ni tuonaga ta tureteithia tugiaka tondu ni uthii wa na mbere no uthii ucio wa na mbere ungikorwo tari na mubango mwega ri na uhoro uteciritio ri tuguthukia tuwe ni kuendelea turendelea thengio muno njuke kuregenera twina uthini wa studio njurie atiriri inyue kuria mundu kuria aumite ri ni wiguite kana ukona andu mara take initiative ya kuhonokia environment kana guthondeka environment? Njitagwo Mary Wambui na nyumite Kangemi na ndibika ni ndugaga keki riu ta ithuĩ tukiruga keki ri handu ha gute makorogoca macio matumbĩ ri ni turakora ta ngũrwe ni ciraria na thaa ingĩ ta thaa ici ni undu wa CBC ni urakora makorogoca macio ni marahuthika cukuru riu ta nie ndimaneanaga cukuru ugakora
he mwarimu egwitia kana ona ngamatwara niĩ mwenye nĩguo ndikamate thiĩ ngathukie environment tondu thaa ingĩ nĩ ũrakora nĩ ũrenderia mũndũ kĩndũ auma nduka-inĩ hau nja agate karatathi kana serviette ĩrĩa wahũthĩra kũmuohera nayo. Rĩu handũ ha ũguo nĩ tũra advice either maga dispose maratathi macio wega na tũtirahũthĩra the nylon papers tondu kwĩna maya degradable. Thengio mũno. Njĩtagwo Karuri na ndĩ mwendia wa ndũma kuma kũrĩa mwena wa Ũthĩĩro na ndĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na gĩtagwo Heri Foundation, ndĩ member na gĩtugĩ kĩmwe gĩa gĩkundi kĩu nĩ kũgeria gũthomithia andũ kana gũ-create awareness ya ũrĩa andũ mangĩtũmĩra renewable energy. Na kaũndũ kamwe tũthomithagia mũno na tũrageria gũ-create awareness mũno nĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo to nginya ũteme mũtĩ nĩgetha wone makara. Na rĩu kĩrĩa tũrageria gwĩka nĩ gũthomithia andũ ũrĩa mangĩtũmĩra indo ingĩ gũthondeka makara. Na he kĩndũ ta rĩu tũrathomithia andũ kĩretwo briquette charcoal. Na briquette charcoal mũno mũno irathondekwo kuma kũrĩ organic waste. Rĩngĩ okorwo nĩ ũrarĩma ng'ombe, okorwo nĩ ũrarĩma ngũkũ, gĩcoro kĩu harĩ ũrĩa tũragũthomithia ũgatũmĩra gĩcoro kĩu ũgatukania tũmaũndũ tũngĩ na ũkahota gũthondeka makara marahota kũruga ihinda inene matarĩ na ndogo na matarĩ na nginya mũnungo mũingĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ kamwe njũĩ tũrageria gwĩka harĩa tũrĩ nĩgetha tũgerie gũ-create more awareness ya ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũnyihie gũtema mĩtĩ, tũhote gũtũmĩra renewable energy na nĩgetha tũhote gũkorwo maũndũ tũkĩmatwarithia wega. Thengio mũno. Mr. Charles Gitonga, na ndĩrakũria kĩũria gĩkĩ tondũ umĩte Equity Bank na nĩ tũĩ Equity Bank nĩ marĩ na ũhoro wa renewable energy. No rĩu tondũ ndirenda kũ preempt na ndirenda kwaria tondũ niĩ ndirĩ wakuo rĩ, rĩu ngũkũnengera chance nĩgetha ũtwĩre renewable energy nĩ kĩĩ tondũ nĩ atũgwetera ũhoro wa renewable energy na Equity Bank ĩhutanĩtie atĩa na ũhoro wa renewable energy? Renewable energy kana clean energy nĩ hinya kana mwaki ũrĩa ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Ta rĩu nĩ tuge rĩrĩa ũkũgĩa na thitima ya rũhuho, ĩyo hatirĩ kĩndũ ĩrathũkia, ndĩrĩ na ndogo na hatirĩ kĩndũ ĩrahũthĩra atĩ gĩtangĩcoka gũcokeka. Rĩrĩa tũgũthondeka thitima ya maĩ hydroelectric, ĩyo nayo no njĩra ĩngĩ ya kũgirĩrĩria gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo biogas. Biogas nayo nĩ kũhũthĩra ta rĩu gĩcoro kĩa ng'ombe, ona macukuru nĩ tũrahũthĩra indo ta icio gũthondeka renewable energy kana clean energy. Na nĩ tuge Equity harĩa ĩraingĩrĩra, Equity ĩna anyiti atemi aingĩ arĩa marĩ expert a mawĩra macio. Okorwo nĩ tuge rĩngĩ nĩ ũhoro wa biogas, nĩ tũrĩ na anyiti itemi arĩa marutaga wĩra ũcio wa biogas. Ũguo we wĩ ta kĩũngano, wĩ ta cukuru, ta thibitarĩ, kana ta kanitha, kana handũ harĩa hakoragwo na andũ aingĩ, handũ ha kũhũthĩra ngũ kũruga kana kũhũthĩra maguta kuona, nĩ ũkũhota rĩngĩ kũhũthĩra biogas. Ta rĩu macukuru nĩ marahũthĩra, ona ũkahũthĩra gĩcoro o gĩa ciana o icio, irio iria mũrarĩa mũgacoka mũgacitwara harĩa na igatuĩka mwaki, na nĩ mũkũhũthĩra kuona na nĩ mũkũhũthĩra kũruga. Ũguo nĩ ũra-save maũndũ maingĩ mũno. Na Equity ũrĩa ĩkaga nĩ kũnyitithania customer witũ kana mũndũ ũcio ũrenda kũhũthĩra renewable energy, tũkamuonania na mũndũ ũcio, na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũhota gũthondeka program ĩyo, Equity nĩ kũhota gũkombera nĩguo ũrĩhage pole pole. Thengio. Thengio mũno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tirihe ndereti itũ ya mũthenya wa mũthenya, twarĩrĩria ũhoro wa environment na ũrĩa tũkũhota kũnyitĩrĩra kana kũnyita environment guoko nĩgetha ĩtige gũtũnina na ithuĩ tũtige kũmĩnina. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.